Mugakibe. No more. The woman fake. Man fake. Yendo mereri. Ni na 22 tukaina nake ara 17. Ni aturingithirie mugithi ucio wake wa Kimbodi toigue wega. Ni mweri uyu. Ati mweri ungi. Ucio gitwa ko World Cup. Oh, ucio gitwa ko World Cup. Go to World Cup. So we are talking about this month. Aiga atiri. Ikwirira arerira. Yes. Uria arume ingi mana kirira. Yeah. Tondu kaingi na kaingi ndumenya kindu ni kiaga gitakwehereire. Ndikano rwamenya uguo. Of course. Umenya kindu kirari kia bata ona kiima moko-ini maku. Na ringi na ringi ndekire moko-ini maku ri. No ukigari uria we ukwenda. Ile tiguo. Ngihende akire kigwa gituike kire gituika ni kihera moko-ini maku. Yeah. Warega ndomiriri yaku marikia ni ranginyeire no riu we. Tekera gituma riu ni ndiraigwa ngora kuhinyirikire mkoni ndo ndigare kirio thi. Nuguo. Ya ndu ingine makoretwo hau. Ha ukorwo ati koni ndo ndigare kirio thi. Agiarekereirie. Eni. Ngakire muthimi agwathie na gathie na kana twana twaku gacoka by the ugatuona uko internet-ini twathakarire. Atoya goririo kiwothaka wako gema. Ugona your father na your mother. Tondu agithira na your father and your mother. Of course. Na rakimaikia huko mitandao-ini. Akandika how my all. Wanyita. My happiness. My happiness. My sunshine. I'm telling you. Akandika how. Ugona twana twaku by the way. Jari na Kamau. Aya magerire nginya kwa Jajure ni araihire. Kogona yurire walikuwa malinarist wakiwa kwako. Yes. Ukona magerire muno kambiriria nikigwika atia merirwa. Yes. Taurugo ni gugithia. It happens by the way. Kaingi na kaingi tuigatirire kindu umenyaga ni kiega wakirekereria nginya kima moko-ini maku ri ndo niguo menyaga kindu ni kiega. And it happens by the way gatagati ka maundu mangi maingi muno. Ona aria marithagia kora mundu ena njogoo na ni arendirie njogoo ciringi 800. Ukigwa by the makibicana na mutumia wake maikarite hau nja. Kimure ruitha wa Kamau urendirie njogoo na niguo arari njaga niki kagwa na kaiga arani ndroni hau tandira-hitire. Tona aririe njogoo. Tona ni aringia guthio kambiria kuratu cogo tu tungi ukona uthie tukikinya gikiro kia njogoo iyo. Ona ng'ombe. Ni wendagia ukendia ng'ombe by the way. Kendia ng'ombe na ndukumendia kuraihu. Kamendia kwa yua neighbor hau. Na tondu wi mundu mwaganu ri. Ewe mundu tari mwega. Kumwehenia by the way. No endo ramenya atiriri. Ng'ombe yo ni miheithitie muvira maita meri matatu kana mana. No anyita. Na ndireka atia? Ni ndiroya. Ogetha mundu by the way ukahenia wega. Wacoka mwaikara hau na mutumia ugwirana iyo ng'ombe ni ngiaturaga. Enda agenia muno atweherera. Irari stress. Ng'ombe irari stress. Ng'ombe narutaga iria gikombe kimwe. Maita mana muvira maita mana. Iketagia. No menye kwaja umenye ina njiru ng'ombe turamia muvira ngirinya na 500. Maita mana icio roka gwe ngiri 20. Agagetekania nawe. Ndere kuraihu. Aiko mbali. Ndere kuraihu. Ucoka kuigua ndagitari uria cithondeka no gwira atiriri. Oka atiriri na wetari na uru akagate nona ng'ombe na mwendirie kwa ithe wa Mwangi nona ng'ombe yo nione kihahurite muno makiria arakerire kindu kiega nie reke guteithie ng'ombe yo maketie muno eno imagine by the way ng'ombe yo iraruta lita 23 cia iria sipete ko iraruta lita 23 cia iria no menye kwa njara ciarire mori mugarora no gwe na mutumia Mwana na your wife. Wewe aruta 23 liters. Niwe arahura. Na gwakwira ruta agikombe. No coke umenye kwanja riu thutha ucio. Na nginya mwana. Just a baby. A bouncing. Ni bouncing. Na ni gao. The baby gao. We. Ekwire ndakwira merirwa mokaga baadaye. Igana ko yari iria yaku. Merirwa mokaga baadaye. Ugo niguo ndakwira. Kaingi na kaingi no karora. Ndungirio tareketie kindu. No indira wina kauna no okay. No ngithioranie no kihuthiri uria we ukwenda. Ona wingi uria ukwenda na wiyumie. No indira kindu kingiritwika nikihera moko-ini maku. Irio niguo ambagia kwirira. Ona andu aingi by the man semania na ngari cia ofara. Kana mundu arete gutwaranite no kaigua aiga na ngari yo yari yakwa na mundu ucio kana amiturire kiagira muno. Uria kabuekire
Ali Originally ameturire kiagira muno. Ni. Watigana na your wife. Yes. Wazo kaigua anania thomire. Sarudi shule. Yes. Ni. Araria githungu. Ithera mucogirie thukuru. Riu areka kindu gitagwo masters. Ana master. Ko master. Kuma hau. Agua nende kwa ministry. Ole okiria ore okuria bypass ukendia thimiti. Kiria ora master no nyimbo cia Samido. Kiru kingi na aria manifeki araina. We. Maundu ni magarurukaga. Ni kaigua anu wega riri kuhe time ndugatengere gwika undu. Usikimbie kufanya mambo. Ya gutengera by the way tondu maita maingi ni uteaga inya ukinyirite inyanya. Niguo. Na no ikorwo even the other way round. No ute inyanya ukinyirite inya. Niguo. Anyita. Koguo gutengera ihenya atirabatara ni ihenya riu inene ria ku decide. Na gwika maundu tondu regrets. Cikoragwo ikumbite thutha. Zinakwanga zimekufuata. Cikoragwo cigwetereire o hau murango-ini. Ukambiria kuria ndirekire o niki. Tondu o uguo igua ndakwira. Kindu kigiaga bata rira gia kweherera. Gia kweherera. Iguo. Ndio niguo na ona mundu even your friend no am lose by the way. Ndio niguo na ringi ukakora ona maundu mane matuma ona mura no ni maundu matari na kuria mari. Maundu matari na kuria mari. Maundu mungia covire. Ni. Tukakora na kiriko na ega kuhurira thimu. Ukarega kunjoera. Anyita. Niguo. Na ndukunjokeria. Thiku igakinya igiri thiku ithatu. Twacoka gethia ati twacemania naye ati ndukahenia. No karuo na kunyitwo wanyitirwo. Tunywa thimu. Ojeria ora turathini. Niguo. No riu ri tondu maundu very simple. Maundu andu mangiota kurugama na marie. Matuma nginya ona andu makorano. Wacoka igua murata ucio ri nibe ungiakorwo muratore waku wa hakuhi. Kana na akoretwo kana ngituika ona tuike kinguni kana uteithio. Ucoka ugakinya ugakora undu wa gukora. No ngerwa tiringania uguo roria ri. Igitoero no we ungiguteithia. No wacoka waririkana atiri. Andu amezire. Ambeire kiraro. Ukaririkana ngona ati waiga atia. No gitoero. Au no gitoero ngikuruta hau. Hiyo shida uko nayo. Huyo ni gitoero peke yake. Yo by the way. Ukarigwo gwika atia. You find yourself in a fix. Ona ndu ingini matikaneirie na maundu mamwe mangi mateithia na mamagune. Ni tondu wa uria tuthiaga to twika mutugo kauga ku decide na ku judge na ihenya. Anyita. Niguo. Na kwaga kwehe time uko tutari na patience ona hanini. We are always impatient. Ugakoraga ati we watua matua ma haraka. Tondu ringi ni mwahitania na your wife, mwahitania na your husband, ni mwahitania na your friend, ni mwahitania na your workmate. Manyita. Niguo. Ni mwahitania na muthia kanitha-ini ni mwahitania. Ugakorwo wi na mituki ya ku decide. Acoka okora andu acio by the way no. Entertainment. I'm telling you Gatondo's fine. Akonga gari pale. Na tutindikana mumetaga Rieng. Ni Rieng. Tiwa yo. Kimbo Kingenje. Ni. Atutwarithia wega. Agora atirire tondu mwana keo nini njui ndungikara muno taikanitie. Niguo. And we are going to sing a song that we have always sung here by Kata. Another soldier down. Another soldier down. Yes. Kwa idea gwire. No kana ni ugatuhe uhoro turi o haha. Niguo. Atuhe uhoro turi o haha utwirage I wish I knew. Yes, and you know the secret why the rise of Akina Agithongo and Kamau Adutu marries when they are 45 years. Of course. Yeah. Because there is one thing that you also need to do to understand and know. When you are marrying, the woman will come with her troubles and problems, and maybe she has 3 or 4. And now you also have your problems. Of course. Probably you have 5. So your problems will turn to 11. Yeah. You will combine them. Any. Wega kwara giria githungu nikyo iguaga wega.
Wanageria Kisungu. Luzungu. Luzungu kingiliki. Nigetha ukaigua uka understand ira ndirakwira. Tondi amya kana ranyithora ndirakwira. Itete kabio. Wabe umenye atiriri. Yes. Ugitonye thiini wa keiko. Uri na mathina manyu bado wanyu na maku we mwenyewe by the way. Of course. Umenye atiriri ukaga na mathina ma even your parents. Your parents. Tondu ariri ni abatara kuma support because they have also supported you. Of course. Na ko ringi na matige hotete uguo muno. Na koguo ina maundu ungienda ri kumahingithĩria kana kumekira. Nigetha ki? Niguo. Nigetha ona ori maigue ati ni maciarire. Yes. Anyita. Maigue ni mekiatia. Masi baigue me appreciated. Eni. Wacha wazamani na mwiyetu ũngĩtuĩkanĩtie Nairobi yothe kuma mwana wa Eastland ni athiĩte Westland. Aciari ake na Nyandarua. Na venye na kio kana mathina ko kona mathina ma family yao. Na ukana mathina ma mĩena yerĩ. Yes. Oga mathina make na mao. Kwaja no ke na maige gitondo no ke kijana ma brother yake. Of course. Ni kana sister yake. Hatio ka wanoge. No ke na the problem by the akuanetie. Kwa kwa vyo kesire oka na twake tutano ri. Mathina make matano maria make ni personal make hasa. Yes. Na mage meri. Ma mundu wao. Either brother kana sister. Brother kana vya university. Riu umenye mathina maku okorwo we urari na matano ri. Yes. Ni mabatira. Moka maigana. Moka riu matano na make matandatu. Moka 11. Moka 11. Yes. Riu iniria kure kambiri ya guthira. Higo ikara mono kuruta wira. Ukaimia bue wira miaka 23. Mugambiriria bara. Yes. Ajita. That's easy. Any. You will fight. Yes, you will fight. And eventually, you end up separating. Yes. Yes. And now you go to the drawing board, thinking that you are coming again wiser. Unarudi soko. Unarudi soko ukiwa mwerevu sasa. Ukajito ne kiundo kikago gatabathi. Acha wale na mundu mwega. Kijana ko. Ego ra kijana ko gakora ni athukire. Ocia na tiekanetie Naroko. Na agatuika ni akora gwita gonya hururu. Yes. Mwacemania nake Nairobi. Ni we ugecira we undu iri. Yes. Wakora guana ni hindu wathie kirathi. Ego atoko ina muju. Wathie gotho. Akore darasani. Akufunze. Yes. Eni. Ego cia kana mathina manana. Itone ndakinya gucoka thukuru. Yes. Eni. Eta kuongera mathomo. Eta kuongera mathomo. Nena mwana wiko wao. Tarakuitha. Eni. No arora fika. Wale kwa githungu kiri aragia. Yes. Ukaiga ona kungithia atia. Yes. Uno nginya thome. Ona hitira ngiuka. No guje nguriturwe nake. No ndireka atia. Ndirarekia. Yes. Then again unapata soko imepata muju. Kagwire. Ewe unike mugatindekana. When aje na mathina na maiga ingi gukira ucio wa mbere. Yes. Uraciaria kuna kuria by the way ukona ni mambia kuhinyiririka. Tondu ona effort iro rekiraga cia kumateithiriria riu itire ho. Tondu nake arakuwa chums ciothe. Mathina make ni maingi tondu angi gukoje na thukuru. Aracoka thukuru. Na ni wora mucokia. No anyita. Yes. Wora we ndio unamrudisha. We na kana aroka nako. Yes, no ke guthie thukuru. Kauna kona karathie thukuru. No ni undu wa kindu gitagwo huba, mapenzi, maluva, anyita, makulomboto. Nakwambia, ukona athiri undu wakua murigo mutharaba uriku. Yaigira kiande. Kuria kwanyu ri. Rahota kuguria nginya mwanyu panado. Kerone kiarekiria injesi. Kwire. Rahota. Ona pesa ciakwa iria ng'ombe mbegu. Ndona toma. Ati pesa nyingi ni ngiri. Ni ngiri. Ai kwa hatikire na thina ko niguo ukihana no kimenya ndira kirugirie. Ndo ni mamu anyu na kuria. Ati na thira wake nuthia baba anyu neratengerete thakame. Kama na mami no gukwagira. Yes. Ndio ngina ngara kwira atiriru unajua hii semester. Yes. Hii semester watu ni kama nao wanaongeza sijui ni nini mbaya na wao. Kama ile inakuja kwani inakuja pesa ngapi? Wewe hey. So last time tulipa 75,000. Hebu imagine saa hii wameongeza na 10k. Sozo anyaka holiro ni branch. No wege toero. Haru.
Othi no contact this ya gule. Nona ndio uragira soso, mona ndio uragira soso wanyu mono. Ne mwaragia nake kaingi. Ne mwaragia nake kaingi. Rega thimo ka koragia ati allow sijui kanyama ka tunyama tuo getwekera tukoragia ati allow sijui you use your contact. Ona. Yes. Allow to use location. Location. Ona tunyama tau. Allow akagweka gatia. Ne ko ya option ya ryo kuhutia. Ano e by the way akora allow ni allow. Oka allow ito ko tondu arega ko allow no gukoima bia. Aide mo ndo menya ko kerora. Pero no harite riu ko inyite allow. Oka bila contact. Cia soso wanyu. Soso wanyu akahurwo ni andu a branch. Ede ori. Mahuri na mori. Ni mambitie kuigua the effect. Yes. Eorito. Rahi ya wega riu we kwanja. Au breathe poa. Atia ini era. Wewe breathe poa. Ni mathina. Tondu eno ngire na matandatu. Riu okite na manana. Na wewe na matano maria maku constant. Matagutigaga. Matagutigaga. Macio koragwo namo. Wagu ukorwo ukimahudumia. Riu manyongete kumanyonga. Nigetha utai uhurana maria magi. Maria moria. Maria marokire. Sasa ukambia kuigua ndurahihia wega. Endo nake cucu anyu akuhurira. Gitawero. Kwero atia. Ndio na kauri soso. Wa Nairobi. No turangangana. Mudurumi okuhurire. Arenda atia. Aja wina mbia ciao. Cigana. Atanga ngiri 14. Wewe soso na tiga na magana matandatu. Acio ni mikora. Atiriri. Kaheanire namba ciakwa kwi mikora. Uzo anyu. Ora mwende acio ni mikora. La hivyo ukombete ukarea kuriha na wabitie naye mwisho ukite oguo ukite oguo ukite arukanitie nacio ari ngamaira macio mothe possibility ndi ati ugacoka kwa hawa wi mwihia tene makira one maheagwo ihinda ria kwirira. There is that possibility. Moizo nekageria na kuhono kwa gatuika pasta. No gatuika pasta no ni pasta hawa na tondu ariri. Ugituika pasta utaithie ki? Utaithia ki? Kako utaithia kwire? Mimi nakwambia. Yes. Niwe wakaboka na uzito. Nima nararehe kindu gitagwo value. No value waringithania na maundu maria urabatara gwika nigetha value materialize ri. Yes. Wagwo gwika tu mathabu tu. Niguo. Tondu thakado igagirwo eriko. Matikare onake. Thakado kagora mugunda. Hapana. Yes. No kinyorore okaikaire atia. Tondu ni ukua murigo. Nima. Utaiko na maipo na hinya ukua mirigo emwe ri. Ngirona tondu ngigohure miaka 50 6. Yes. Riu gakoraga nduri hari uri. Tondu riu higo acirutithirie wira. Brain ukimirutithia wira internal organs ciothe utikika gitaraka ya nginya rwari ugu. Na gutire gitari kinogu. Nginya rwambu. Tira kinogu. Ndio mundu uria mathira ari okire namo. Na utora magua tondu mirigo ya okorwe na aciari ake eri. Yes. Na we na aciari eri. Umenya aciari so automatically. Majuka aciari 4. No then niwe. Muhirega ni uretia kindu. Niwe riu. Brother yakona enda guthie thukuru. Takufa. Kirikia kumuthomithio gakwera wendo muracirie. Ndio we ni arathukuma. Chaikaya. Ndio ni arathukuma aguro muracirie. Ni komuria ritu gwika atia nyina wa Daisy na no ndora guikaire. Akora kamenya uri ogwika. Aria na Saimo. Ndio amugitinda mugitheka na oko. Etiko hona gutuma mutheke uguo. Aria nao. Na goyaga nginya riri. Akora ni ndingigura by the way. Hapo siko by the way. When it comes to dowry, no. Siwezi. Naweza changia anything else. Lakini ya dowry hapana. Na hidio kariwa ati niki aria ana sangira. Tondu raheria nginya mwana o muthomithagiria. Na no iguaga ithe ni mwaria. Mwaria niguo membia. Athikire na sangira no gukunyitira waya ya area taipia iguru. Wari wate riu no agiongereire twaku twiri. Haya na mwana kariwa atiri kai atetagia kiria itagwo sound keep upkeep kana agitagia no kone etagia agaikia wa modo agakera modo no koria kwao umenya niwe ngombe arwara mastitis niwe akoria babe sasa
Fiti. Uko poa? Niko poa. Hebu imagine Maadhi ananipigia. Anasema ni ng'ombe. Umefanya nini ng'ombe? Mastitis. Niwe. Niwe, we. Arakwira ng'ombe ndaruta iria. Imagine aitoi maziwa ilihiokia. Aitoi hiyo nini ng'ombe nini? Wanasema ni mkamo. Ilihiokia. Sasa wanataka kuandikiwa ya monthly. Kwele. Utaidie. Kurumatu. Ema. Kurumatu. No ginya orole. Aigirira level eriku. Itago entry level. Entry level. Niriku. Na no ginya meme. Entry level no ginya umirore. Umirore. Ni okira ndui na guikia mundu ritho ni kwa bata muno. Yes. Ito ni ukirora kona thiri mundu uyu by the way no kone kumanuka ta umukane. Ndari arahia wega umeriko. Wanyita. No kona ngihia wega umeriko ri. Ici ni irio njega. Wanyita. Angihia wega chopoke riko. Wanyita. Na mundu ukirora guone ona hia ri. Wazurio anatongeta kanitha ni mutoko yanu kidogo ni mutoko yanu hanini wakirogera entry point ni riku tondu riu ri ukwigira mirigo ungi utangihota niguo yendi kwi mirigo ungiigire utangihota kwi maundu ri marabatara arume mehererio bondorewe tutigerio maundu maria basic tukuhota gukua murigo kuhota gukua rugaiko nguite nginya murigo wa ndwara ri murigo mano nginya tu petition thirikari ino iho ehererio arume ondorewe na eyebrows ni na eyebrows na kuongererwa butu wiki sijaenda maanikiwa athiriri murigo mwene kwenda arume petition thĩinĩ wa men's conference ino iroka ri ya February ri no nginya hau ni tukarora maundu mau he undu taguo kwaria tondu mirigo imwe arume mekwenda mehererio kumunywo njuĩrĩ ici cia maguru ri itagwo atia nyamu iyo waxing ona waxing ucio murigo arume mehererio na bondorewe kabisa bondorewe ago kwera mirigo imwe tondu riu nguĩte murigo wa mamwanyu kuria gicagi na no urenda ngue murigo ninge wa kuruta njuĩrĩ cia maguru wa waxing urenda nginya ucio ndute na ni uthaka wa Ngai na Ngai akona onete aru wega kumbe wina njuĩrĩ nyingĩ maguru kungira na ngikuona no ndakwendete uri ona njuĩrĩ cio uraruta ciake ucio ni murigo waguo kwehera uyu ungi wa kuraihia ndwara tuondolewe asa hiyo ndolewe kabisa uraria ngimata roboti regagwo amenda ngireka ndwara si direct no nginya komie ciaro atari ro uyu murigo waguo kwehera tutigerwo mirigo ĩrĩa tu ĩrĩa kũramenyeka gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo no nginya ũkuwe no ino ĩngĩ ikeno cia maratathi ũthomithie ciana anyita ũmũrorere aciari na kũrĩa wĩhũrithania ũrĩa wothe ũkwĩhũrithia wendie thakame na hinya waku ũrĩa wĩ naguo ũtigĩrĩre nĩ marĩa wega ũmatware thibitarĩ mathiĩ kanitha mathiĩ kũrĩa kũngĩ mathiaga makene no ati tariu ati ta imagine mundu mabio agigwitia bia cia kumunya ngove nigetha hake rangi ani bia aragwitia karongerere butu amunya ngove no kimwana ari na ngove icio no kimwitikira no kimwenda na ngove ciake ona ko kwe makona buce aira zitagwo buce mirigo imwe kwendererio tondu wa riri murigo ta ucio ri na mugo umenya let me tell you one thing your internal organs nicio ithinikaga muno tondu ari mundu cia gwitia 2,000 na nduri wanyita korwo kambe kahauka mecira makambiria guthiururuka ukambia guthondeka uria ukuhenia saimo getha ngurengere 2,000 athakame gatengera thakame ritengerire akatwaragia andu makona atari tutiraria uria gutari no ithuĩ tukamera uria kuri guo kuri mirigo imwe nĩ ehere nigetha mũndũ ũrũme ahota gũikara ona okorwo nĩ mĩaka 60 no menye kwanja harĩa ciana ciarĩkĩra rĩu atĩ nĩ ciarĩkia gũthoma atĩ rĩu atĩ hĩndĩ ũraigua atĩ no enjoy life na no wambĩrĩria kuona hena tũtheri tũratigara nĩguo rĩu ningĩ naho
ndagitari niwe uyu akuhingira cumbi akuhingira nyama ngiria matumbi akuhingira iria nunginywa ngautikara huka kaya na nyamu ingi ciitagwo ngarima toindia ngandui yes ciuragia we ugacoka kwa Ngai uria mwihia riu ningi ukahia ayo kamatiga makirira ukamatiga makirira wathie kwa Ngai weciritie nikuo kwa maundu mekora nguria thi unja ta ujire mwanake uragirwo thaa mugwanja cia utuku kana thaa 8 cia utuku ena boda boda ri yes uragirwo agikenia asa indi tia gitunywa nduthite yo na aratunywa nake hindu aratunywa ni gwetha aretha uboco ucio ni mundu rume niguo na mutumia nake nyumba toro etoro etariri areherwo nake mwanake ni guitwara itu murume ni guitwara itu niguo na hindu arike kumuthukomagira cia manikiwa ana pedikiwa maundu mamwe ri nimeherio kana mwethere mbeca fake anyitwo atwarwo thiini akweherere thiku cigana ona abia kwehereria thina siku kadhaa kana twire giki noe mwini ucio atawata tagure jina wanga niwe wega muno akaiga atiriri yes gitoro ni ukuna thimu yes mwana muthoni tawo muthoni wa digital ndu makiendaga na matekwenda mutabarikiwa amen maundu manyu maikare wega ikare mechonjo kuria nyuma umuthi ri yes tawujiri ni mutungatiri na igatiriri nigetha kirathimo gituike ati ni gia gukinyira ri niguo na ni waikara ta uria we ungienda na uria Ngai endaga ri yes ni hari marungo ma kirathimo niguo Ngai ni akwarageria no nginya akwarageria tondu gikira kunengera ri yes no akunengera we urage nakio we igethe nakio na ndikona kaingi na kaingi ri ringi ni ugeragio kundu ukugerera kundu ukagerera ruo-ini ukagerera hatikaini ukagerera maundu baithe nginya magakurigithia niguo ni Ngai agiko ku prepare agiguthondeka agikuhaririria exactly yes no the most unfortunate oria twero ni mutungatiri ucio ri wetagwo njambia twira atiriri ringi na ringi ni tutengeraga muno ni tutengera ni tuguthukaga urenda urathimwo tene na ngiona ri ngona ta gitaro kana gitarathi uria urenda ri mukunyitana na njambi tumuone mwe ngari-ini itagwo ri ici cithiana guku ikamba-ini ciitagwo atia kiria bejo ni bejo haria thutha na kinatwa mwe hau thutha ndio mwathie ku yes mwathie kwa muganga kutoka Kitui mwathie kwa kase ni au muganga aikarire nguru Digwa kama muruthi ikarire njege athiriri wao karaikarire nguru bio by the kana gore ikarire nguru tondu wariri niguo ndurenda kurumira kindu gitagwo marungo tondu na nikio wonaga atiriri eventually in the end ono nginengera mundu tari mundu gwitwo agitoero thata ici we nduri mukinyu wa kunengerwo ciringi milioni 10 haujafika wongo nipatiwe hakuna itakuwa to kill you yes nikoja patia niko koigathi no nginya ngoro na gitina kiu gya kuhariririo nginya hari oria Ngai okahaririria mundu nigetha ono gicinyito na njira ya harari ri niguo ugicinta na njira ya harari Ngai akona ku prepare ate indo ici arikia ukunengera hati undu ta nganja niguo itigutuma uthuke utuike kiria utarari hau mbere niguo wanyita nanyita oro cio no ngithie kwa muganga ri aguteithiriria wone milioni 10 ri kaingi na kaingi ona andu makiugaga aha sawa he kundu mathie na guku kianda na muthoni mone tumaingirite ngari etagwo kinatwa sako kinathi bari kwa wakase Roni erijiro veo niwe ramuragire ona ndanaikara retere ona ngaro ya mari nayo Ayo na ngoria atiriri ngaro ino na ndege ya cia nae iciragia riki retere aro mati
Ndirigago. Yes. Ayo mamenya muno. Andu arajuanga. Ni moirathimo cia kuma iguru. Awanajua. No Ngai akuharagiriria na njira itagwo na nikio uigwaga andu aingi ni mari kindu gitagwo testimony. Yes. Andu aingi ni mari woira. At this is how I came. Yes. And this is where I am. And it is through God's grace that I am here. Of course. Nanyita. Nagi wa mundu turana twake tutaereka wega ri. Tena kumbuka udari ngira. Ndireka wega. Amoria niki akakora. Ai ni no kwazo Nairobi. No kwazo Nairobi na aracenjia DK yagathie DJ yagathie DK. Agathie DK. Na ngorega no kwazo Nairobi. Kari we ogopa watu nakwambia. Bio by the way. Nikora igwa ni ukurathimwo. Andu mamaka. Andu morie. No on the other side. Yes. No gukua tari murathime. Na andu atiro ni makoria. Amatiga koria ekano magikuwi. Niguo. Uciangire gitoero. Utagicenjagia. Nima. You are still there. Tondu wariri you are not in the realm ya kindu gitagwo ya ungai. Niguo. Nigetha nake Ngai oke nigetha eke atia. Agikurathime. Au nima. Kogo no hari nginya handu auge atiriri ona okuo uguo utari murathime. Yes. Kogo ni miena yeri. Urerwa atiriri haha ni mundu gwitwo Regina Wanga niwe. Arakwira atiriri we ni ukurathimwo. Andu moragie kana niwe katiwe. Banyitha aria makuonaga uhonio mirimu ciana ciaku ithome uhotage kuona gia kuria o muthenya ukehumbagira muringiti mwega na ukomera mukondoro wina hadafu. Niguo. Ni. Au ha mukondoro wina hadafu. Mukondoro wina hadafu. Mukondoro atararika. Utaratufa. Orthopedic. You can do orthopedic. Ni mukondoro eza orthopedic. Niguo arakomera. Yes. Ukomoyaga wi toro. Utekweigua kaigua ukira wongera ti wi munogu. Andu ingi mongera mari anogu. Mundu arataraire koro. No thire kuhuruka uriri. Mani maundu mari orerwo ati Ngai ni ari guteithia. Yes. Nigetha maria mothe wiguaga ati ona matirakenia ngoro yaku amarunge na manyorokie. Nima. Wanyita. Akwehererie maundu ma maingi. Let me tell you, kurathimwo to gutonga mwanake uyu. Niguo. Ndui kwa andu meciragia ati kurathimwo ni gutonga ati kugia mbia ati na ndui. Kwa andu meciragia gukorwo na mbeca nyingi bengire. Tareke guteithia twire. Nigetha itikie kurathimwo to gutonga ri. Yes. Taguka nyura njigwo kurathimwo ni arware. Wanyita. Niguo. Amwanyu ari aruta ka biashara futo wira. Your sister ri na ndira oguo ri ateo ni murume banyita na ateo na ciana igiri na ihu na yo futo guku au agora maundu na njiregi ni gutari nda gutaria uri otwetwo Joeli oigwe ni murwaru we nduri wira guku niguo kurathimwo ri to gutonga nima to kugia indo aca tari uguo muriri ati guka wanywe hau yarahota kwirira kanyama gake niguo no anyita we wi guku ni urahota kugoca Ngai nima no anyita mamu anywe hando your sister ari okihiko ine giake no kirumu kiu agiri kirathimo kinene muno mwanake we gutire kirathimo gikirite kiu mwina erothi wika wewe sa ikarira ngima thi ni uragutha ngima utai na wasiwasi uramiringiria tare borogeni exactly no riu kwi andu maroraga kirathimo tari na njire ya gukorwo ati no nginya ati ukorwo wina mbia rwara nginya wina cio oiyo ndio atwaro India ucoka one mundu mutarukire ugo ma biu ma na esawa na fiti wiriragirio cio atioka gondungi wiriragirio cio uri ni ukurathimo ona riu wi murathime so much blessed ni Ngai uro guturagia muoyo ni akurathimite muno no ringi na ringi ni twendaga guthima ati kurathimo tari wina fulati cigana wikaraga hukane kwa gukombora gukomborete nyumba uri haga mbia cigana karakare ni gagithirai wena uthima kirathimo na njira iriku na njira ucio ni muro niwa ucio ni muro no ukaragwo ati gitoro ni ukuhota guikara thi handu mukawa wanyita oe menu oguo niguo umirore wega umithiururuke oguo meri mathatu nginya muico wone hatire kindu utangiria ciothe no urie tikindu utangiria no muringa ndore kindu hingiirwo hau kindu kiandikitwo hau ciothe itumbi ria furahi ritiguthukagira thamaki ndiguthukagira minji wi sawa muno nacio githeri wi sawa ira ciothe ciandikitwo hau sausage no ukuria
Wewe unataka kirathimo we? We. Unacheza kubarikiwa? Wewe ndo kubarikiwa. Hii wingine tigana horo andu morie. Ati kana uyu niwe kati uyu. Twanyita. Icio ni nyongerera namba cici cia mwathani. Iria ciumanaga na riri. No ria murakirire ti na Ngai. Nigetha akahingura mirango agakwara miaka ta Jabezu. No ona wikarite hatha ikarago kimenyaga ona korwo andu matiroria kana ni gitoro kati weri. We ukamenyaga wi sawa. Ngamenya ndi chonjo. Atiriri. Ndothie na guku woigwe ni kuri kiria ni kuri mikawa. Specifically. Ukisema ukihe mundu gukwira kwira atiriri. Nairobi ri. Ndia mukawa ukoragwo haria hetagwo Njogu-ini ni hoi. Yau ni hoi mukawa ndiaga hau. Ndia mukawa ongi. Niguo. No tuthie hau. Wanyitha. Wathi wakora mukawa ucio ruga cai utari sukari. Atari masari na ironi. Yani matienga maguta. Maguta. Ijigira kwa sube. Special diet. Sai no anyuira na ironi. Special diet. Special diet. Ndio ndakwe oro ayo. Ati hena special. Kuri gwariaga. Tondu riu ri. We no we. Riu icio no rambura ndungika atia. Ndungiria tondu gwi kundu ahitukiire. Ngai agatwecira Ngai gati we nduriri ya iki na nduriri ya giki. Nduriri ya sukari na nduriri nywa sukari na nduriri ya cumbi. No nyita. No we wi sawa. We nduri kindu tararinga. Uraringa mbera wega mbera na Idinge gothenia. Idinge gothenia. Rabatara mai. Idinge gothenia. We sawa githigi aku gichonjo. Athiriri maundu mangi twaguo by the way kumeganagira. Yu kameganira tu by the way ugakenaga wokira uguo no kaigua wina hinya. Ukera Ngai tu ni thank you. After all I'm grateful. Nima. Ati ndi muoyo tha ici na ndirahota kwaria na ndi na hinya na ndi haha riu kuri okunduma nduma na tondu njithikitie nguthie nawe. Amen. It's as simple as that. Ya wetere ati ugatwarithia ngari ta iria nyona igitwarithio ni Michael Sonko. Wanyita. Indo imwe ndukanakirio no ciĩrie tona ndungimenya kuria ciumite. Atigana na cio ro uguo ukena ni mwathani ni ngutwarana na marungo. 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 Nigetha Ngai agukinyia hari endaga. Tondu anything else is vanity. Singe ciothe ni cia tuhu. Anything else is vanity. Ni wetikire Ngai agukurie. Agukurie by the way tondu Ngai ni akuragia mundu. Nema. Ngai akenda kuhaririria mundu ni amuharagiriria ona akihaririria nginya Daudi. Akiri kamwana ka ruru. You see? Kamwana ka ruru. Anyita kumuhaririria ona no akuhariririo nawe. Koguo cia utengera ira gugitengero ukiriagwo ni nda ati tondu ranyona ndina Nissan March na ndenda kugura Subaru na njuragia Nissan March no ri saimwe ko mi uri tempeza cigana akwere no no ndikinyetie kiri mangana mana Akiona kuria Aisha Jumwa ena boy yake akumukuira bagi. Na ndaigua na keraigire ne worth. Aiga ne worth 100 million. 100 million. Cio riu ni Aisha Jumwa. Nokora athimwa. Ya no moria kana. Atigira thukuru form 2. Oreketie university no gacoka college haria tips. Kuruta gutwarithia ngari. Areke university ocoka college riu kuruta Atwina arejuragia atiriri ureciria ati ndenda gwika masters wala ku master exactly agucio aga ni ndarikirie form 3 na mathina mari andite ri thiini wa ino ndigera mundu ngiagerere ndigera mundu ngiagerere koguo ri maundu maya ni ma mwathani niguo ugera njira yake by the na kirathimo giake wega wake gitiumagwo ni kithutha ni kihana kana maithori Ngai akurathima yakurathima kwa ndingi muno Ngai erathimira ruga matire macira kwa gutire merimu niguo kwa gutire inguki gutire mundu njera gutire ndiro gutire njera gutikoragwo ikuo anyita niguo mahorereirio ro uguo na kwa akona atari arathime no ake guteithie ngwire amukira kirite ararikere ni hospital Trecia kumutwara India akatureciria ngate no anyita andu macio ko kenagira mwathani mwanake uyu niguo no kamuhoya muno no kamwira ni thengio no muno ti kumuhata kumwira ni thengio kumucokeria ngatho kamucokagiria ngatho kamwira ni thengio asante sana tondu
kurathimo no uri rathimo kurathimo no uri rathimo riu bata ni wikare toria Ngai enda wikare toria Ngai endaga no tukorwo tugakuona haria amen we CS wa barabara watwitaga twina kata atwitaga kata aturiaga kamutahuthagira mitwe Ingilia mitambo ya dacha CS. Kwani mtumia akivichwa. Sasa mmeseka mmeenda nyumbani kama mmeseka. Ndisi mtu magira akili. Mmeenda nyumbani kama mmeseka. Hamuna lolote. Utaithĩtie thirikari ĩno na kindu mũngĩoywo. Agwire. Kĩndũ mwĩrage sawa. Nĩ gũkũrathimwo. Yes. Na no gũkũrathimwo nĩ ũhoro wa ma. Yes. Arĩa maretwo rĩ millionaire hustlers. Yes. Ndĩndaigua mũndũ wĩna thĩ wa igana. Mũndũ ũrĩa wĩna nini hau no Aisha Jumwa. Aisha Jumwa no waiga igana. igana. No tũmwĩtĩkia aya angĩ gũtirĩ ona mũndũ ũngĩtĩkia aya. Tarĩu ũraiga atĩ na 482 rĩ. Ũcio wĩtagwo Sirisiri rĩ. Ai mĩaka ĩrĩa ndĩmũĩ ndagĩkorwo hau. Ena kũu mbere. Na kũu mbere. Maretwo millionaire hustlers. Yes. Nĩ waya. No ningĩ tũtingĩkĩnengera thirikari. Thĩni. Poroi. Patima maboga na mtu wa bodaboda. Ekwenda mundu wina kanyamu tari na tamane ne. Otharu ya tukunengera haria tukunengere ona kiria gite gya kiria ri. Kia minuru ri. Ngegwa guka wanyu ri. Na wikuria taita tabeta. Guka wanyu. Orendia mahiga maria metagwo ruby. Orendia. Ndwira tenda. Eko. Gatugathi kari kwenda andu taya. Mundu tari na nda nene. Ukinengera mundu ai. Dai nyumwe na muthoni. Munengerwo. Ai. Ndi twathira. Kwenda andu taria mundu wina kanyamu mundu weiguite ni tondu ungiga thani haha uigire mundu muhuti utari uraria ri na mundu ukurumarumite ri guoko kwa mundu muhuti ugikuonaga uria kuraingira gukiumaga thani-ini na ngatu ciake uria irathi ndio cionaga ora mwiririo wa kanua mundu ukurumite kanyamu ri ucio ni kahora ona mukiriaga story ni koguo nikio guikara uguo nakio na guikarite uguo ndungikinengera ningi o mundu ukuria ima we nawe especially ati your net worth ukorwo ati your net worth ni fuliza atara soke tukuigirira aria uthire kindu ta kiu mukuona thina tukuria thina sawa sawa ani mitambo-ini ya